mundu amuvaga kuma haria ari kuma ndagika iriku ndagika ino tigana macio mana kuu thutha. Haya, ndagitari akimwira namba ino yaku ya thimu ira ndiraingiraga, ndakwire namba ndirakuria thimu na ndiraingiraga. Agikimithoma ngimwira ni akuhendetie iyo ya mwico ti yake, ni ndaheanire the right number na ngikiheana yakwa. Akinengerwo dawa, ndari na muhuko, nie wadua ni ndari na handbag yakwa, nini ndoire dawa icio ngikia muhuko wakwa. Do you know that man who is ndainukire? He did not come home that night. Ndamuhurira thimu nita ku blockete ainukire muthenya uyu ungi. Na yakuinduka niki? Anjirire atiriri ati ndarahota guikarania nani ni guconoka. That is what he told me. No ni ndageragia muno kumutua comfortable. Agitige kuigua tarahitia. Riu ri niwe nirigwa ndekunywa ndawa ndegwika ndigucinywa ndigwika na ni magacio ri mwaka ima nacio nja. Ni muthenya ungi ngaruka thibitari, ndui ndirakionirio ndagitari ngaruka thibitari muthenya ungi ngamwira mundu ri ni arateire ndawa wai ngarirai. Ni muthenya ndagitari ucio akinjira ati Victoria, mundu uyu ni athiite seminar ni tumugaidite muno, neketwo counseling nyingi muno, koguo nioi atoragio ni ndawa ici, angiakwo nioi ugwati wakwa kunywa ndawa iriku. Mundu no ko ne gukuhenia kuhenagia, ne gukunyarira na kunyarira. If Victoria not careful, mundu ne gukuraga. Na angikorwo aragwika uguo ri wamutigira ciana gaciika atia? Na ti guku Victoria ungirwara meciria anga akiona ndina gathina akijure Victoria ungirwara meciria wi moko-ini ma mundu uyu ri ugwiciria kigwikaga maundu mahana atia? Haya, tugigikara na githina o kiu muno. Muthenya wa mithenya ri ngithi thibitari ya thirikari, ndaroko ruciri rumwe ndirite ru ningi kiriro kimwe kinene muno. Muthenya ucio ndagitari ra to ni makinjui ri matiathaithire. Maji umuthi turanjiriria na guguthima. Guthi mundu rakwariria guku na nduri wa kuririra ringi nitunogetio ni maithori maku turanjiriria na guguthima. Ngithimo results cikiuma Victoria no tawe murwaru handu aca murimu wene ri woirio kiwigirira ciande-ini ciaku niki na niguo gukuraga utari murwaru. Mundu uyu menyerere ndagakurage utari murwaru. Ngeigua meciria makwa hari kaundu mereka atiriri manjiriria kuhinguka. Na ndirikanaga kwari Friday, Thursday ori kana wiki ni ona ndirikanaga kwari muthenya wa thoko, either Monday kana Thursday that week. Ni ndirikanaga ndathikagiriria Kameme FM, yari Kameme, na ni kwari na ndagitari waragia uhoro wa mental health. Na ni ndirikanaga ndagitari ucio ni igire atiriri ati mundu wi stage ni cia mbere cia depression kana ya keri ri mundu ucio aiguaga muthayu, agakorwo allergic to noise, na nginya ndendaga gwithamba. Aya ngithikiriria ngiigua. So hindi no ndagitari anjira mundu ni agukurwaria meciria ri, na ni ndiraiguite ndagitari aratariirie ri he kindu gia kirikire meciria-ini makwa, ngigua ndina gathina ka muthemba. Ngiuria ndagitari atiriri ndagika ino kindeithie kurugama ndi wika, njeherie mundu uriku? Ndagitari anjuririe atiriri tanjira routine yaku ya hwaini ndiramenya twaririe ati haigakinya hau. Ngimu niwe wagweteire akinjira ati taru hindi wengi twamunengera ndawa ha Victoria niwe waikirie muhuko. Ngimwira hindi wengi yothe ri aturaga kuagirwo no, tondu nginya ni acihithaga ri aturaga ahithagirwo no. Riu woire murimu ukiutua ni waku. Ngikimwira routine ya hwaini inukaga ngamuhe irio, ndawona ni njigaga ni menyaga iria arabatara kumeria, ngamuhe mai mararu. Akinjira ndigukwira ndukamuhe irio, no ndawa kuma muthi ndugacoke kumunengera.
o ũrĩa aranyuaga ehithĩte rĩ ũrekiona rĩu eke atĩa Anyuĩte. ĩno ngiuma kũndũ kũu ndoimire ndĩ mũndũ ũngĩ na harĩa ndathire ngĩikara thĩ tondũ ndirikana ndathire kamũkawa handũ ngĩikara thĩ ngĩnyua cai rĩ ngĩigua nĩ manga ndĩna thĩna wa meciria na ngĩigua he handũ ndahingũka we njamba ĩgĩũka hwaĩ-inĩ ĩno yakorire Victoria ũngĩ Ti ũrĩa yatigĩte. ai aca ti ũrĩa warĩraga ti ũrĩa warĩraga na nĩ ekũinũka ekundithĩtie hanini ona irio itegũkĩmwĩkĩrĩra ona irio ndikũmũhe akĩnjũria kaĩ gũtarĩ irio ngĩmwĩra ci harĩa thaburia-inĩ agĩũkĩra agĩkĩra irio akĩrĩa anjũrire atĩ no tũrĩ kamũingĩ mũno kĩrĩa kĩngĩ nyuaga rĩ kaĩ itaranyua ngĩmwĩra we nĩũmenya niĩ ndirĩ mũrũa mĩrimũ nĩ yaku ũtindĩkane nayo ĩ wandua nĩ mũndũ ũcio atuĩkire soba mũndũ ũcio atuĩkire soba let me tell you kaũndũ karĩa ndagĩtarĩ anjĩrĩte atĩ mũndũ ũyũ arakũnina akĩmenyaga rĩ ngĩkona kaũndũ kau ngĩkona ingĩgũcokia na thutha hanini rĩ gĩtiribu-inĩ gĩkĩ ndĩrathiĩ gũtinda ngĩrĩra mandagĩtarĩ gĩtiribu-inĩ gĩkĩ ndĩrathiĩ nginya borithi gũcaria mũndũ wa kũnjarĩria rĩ kana mũndũ wa gũthikĩrĩria rĩ ndacaragia mũndũ wa gũthikĩrĩria rĩ nĩ ndacaria mami wao na ndamwĩra nĩ ũramenya kwĩna thĩna ũyũ na ũyũ na ũyũ ng'ania nĩ arwarire kũna handũ ha kũnjĩra kana acanjũrie atĩrĩrĩ ĩ we ngĩmwĩra niĩ ndathimwo rĩ niĩ ndirĩ handũ anjĩrire atĩrĩrĩ nĩ mũrĩkĩhũthĩraga mĩbira na githĩ onawe ndaragũtungatire mũno hĩndĩ ĩrĩa ũrĩkĩte kũgũrũ mwaka wa 2013 nĩ ndaunĩkire kũgũrũ gũkũ kwa right na ngĩthĩnjwo so ndaikarire mwaka mũgima ndĩ mũrwaru in fact ndathire na mĩte mwaka mũgima tondũ nĩguo nĩ gwathĩnjwo gwĩkĩrwo cuma na mũndũ ũcio nĩ andungatire mũno hau ndingĩmũcambia nĩ andungatire ũũ atĩ ndarĩ anengereria nginya nguo hau hũre ahũraga nguo ciakwa na ciake na cia kahĩĩ in fact nĩwe watũrĩnire kairĩtu kwĩhũrĩra nguo koguo agatahagĩra maĩ na thabuni agakĩra hũra ciaku nĩwe watũrĩnire kairĩtu gake kũhũra nguo nĩ andungatire mũno rĩu the mother-in-law told me na githĩ onawe ndaragũtungatire mũno mwaka mũgima mũndũ nĩwe ũhithagĩrĩra mũndũ wake hau agĩcoka akĩnjĩra ciana cia ng'ania wakwa rĩ nyumaga gwĩ kũgweta rĩtwa ciana cia ng'ania wakwa rĩ citikoima gũkũ na cingĩgathiĩ rĩ cikarara igĩkua nĩ hengera blackmail nduĩka nyĩrona nĩ mũndũ vulnerable niĩ ndĩ mũndũ vulnerable gwa kahinda kau ndirĩ na mũndũ wa gũthiĩ kwaria nake nduĩka nyĩraigua kũrĩa njiarĩtwo rĩu nĩkĩo season-inĩ kĩu rĩu ndĩrathiĩ gũcaria wa kwarĩria wa gũthikĩrĩria nĩkĩo season-inĩ kĩu rĩu ndagĩtarĩ ndakĩnjĩrire mũndũ nĩ egũkũrwaria wandua ndatuĩka kĩndũ kĩngĩ rĩu hwaĩ-inĩ ũcio nginya ndawa ndikũmũnengereria mwĩra we nĩwe mũrwaru niĩ ndirĩ mũrwaru that man sobered up akĩoya ndawa ciake na akĩnyua and from that day gũgĩcenjia he became violent haha nduĩka nyona ndĩna kĩrema ha guoko nĩho akandemera na kahiũ haha ũguo kĩrema gĩkĩ nĩũrakĩona nĩho akandemera na kahiũ anjĩraga Wambui ndigagũtigĩra mũndũrũme ũngĩ hau nĩho akahutĩria na kahiũ haha ciana to cirakeneneha kairĩtu ge kĩrathi-inĩ gĩa 6 class 6 hau ũguo na nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa rĩu me nyũmba ĩno nĩguo nĩ atuĩka violent my son ahanire ta thama agĩthiĩ gwa tatawe rĩu koguo twĩna kairĩtu athama nĩkĩ rĩu nĩ kahĩĩ kanini koguo na kũiga ndenda gũthiĩ gwa tata rĩ gakena na marĩ ndogo mũno na tatawe na cousin yake rĩu oiga ndenda gũthiĩ kũrĩa rĩ gakena mũno twĩna kairĩtu rĩ nĩ tũkũrara tũgĩteng'erithio ũraigua Menda ta akiuga kabanda-inĩ tũiganĩire nake rungu hwaĩ-inĩ ũmwe mũthenya wa mĩthenya rĩ rĩu nĩ akire na tũkĩrũa na ngiuma nja rĩu nĩgetha ndakangũthe rĩu tondũ ndarũgama thutha wa kairĩtu nĩ iguaga kairĩtu mũno kamwĩra baba agatiga but that day
Akĩgonya kairĩtu guoko. Ngiuma ngĩthiĩ ngĩhitha handũ marigũ-inĩ. Akĩra mwana, onawe uma ũthiĩ. Rĩu ndonaga kairĩtu kenja nake ithe e nyũmba, mwana wakwa e stranded nja. No rĩu harĩ handũ marigũ-inĩ njikarĩte kĩrigũ-inĩ thĩiniĩ nĩ ndĩramuona. Akiuma agĩkanyĩra nyũmba no tũrĩka mũingĩ mũno, agĩthiĩ ngĩta kairĩtu. Akĩnjĩra ngũrigĩtwo mamu ngũthiĩ nako. Nĩguo nĩatiga kanyĩra na nĩathiĩ na cabi. Ndagĩkanyĩra tondũ ndiĩkoma kũu. Na ningĩ gũthagũtha kwa neighbor. Ngĩhoya kuburi ngĩkanyĩra. O mũndũ agĩthiĩ na cabi ciake. No mũhaka twethane nĩgetha tũroke kũhingũranĩra rũciinĩ. No nĩnogire na nĩndĩraigua piũ nĩnogire. Cũcũ nĩakua. Cũcũ witũ nĩakua na nĩathikwo. Mũthenya ũcio ũtukũ ekũingata nginya kairĩtu nja-rĩ, ngĩra kairĩtu atĩrĩrĩ, hĩndĩ ũgĩka class 8 nĩngakwĩra kĩrĩa tũranagia na baba wanyu. I'll tell you. Tondũ thaa ici ndikwenda gũkwĩra ndũkamake, ũremwo nĩ gwĩka kĩgeranio. Anjĩrire nĩ njũĩ. Hĩmũrĩa? Nĩ njũĩ kĩrĩa mũranagia. Ngĩmũria tũranagia kĩ? Akoragwo HIV positive. Mom, what about you? No ririkana harĩa aroiga kĩirĩtu gĩtarĩ na mĩtugo, mwana ũtarĩ na mĩtugo. Kumbe mũthenya ũmwe wa mĩthenya oimĩte thibitarĩ mwana nĩonire gakandi. Kĩmũtino agĩkora mwana anyitĩte gakandi agĩthoma. Nĩonire gakandi. Koguo akĩmenya mwana nĩoĩ. Rĩu nĩgetha harass mwana ndakanjĩre-rĩ, anjĩrĩirie mbara. There's a particular teacher ingĩenda gũcokeria ngatho warĩ mwarimũ wa my daughter. Tondũ mwana ũcio nĩanjĩrĩirie kũ-drop kũhana mwana wĩna ihoru. And there's that one teacher, a lady, waririe na mwana akĩmũria thĩna nĩ ũrĩkũ. Akĩmwĩra ndĩra-discover no. Na ndiramenya ũrĩa ngwĩka. That lady nĩamũririe, no ũnjĩrĩre mũndũ ũmwe wa family ndĩmwĩre aca. Ĩno nĩ thiri ya aciari akwa. Tikĩenda kũmĩ-discuss. Na madam ũcio nĩawokire na mwana wakwa. Tondũ nĩanjĩrire ndathire na ngĩaria na mwarimũ fulani na nĩtũkoretwo tũgĩthiĩ nake rũgendo. Na rĩu nyonaga mendogo mũno. Nĩndogire rĩu, nĩndĩraigua nĩ ndĩ mũnogu. Cũcũ nĩakua. Bado nĩũrabatara ũririkane mũndũ ũyũ nĩ mũici. Na nyũmba ĩno ĩkĩrĩ na tũindo twa nyũmba, ĩna ga TV, ĩna gatĩ, ĩna karĩrĩ, ĩna riko, ĩna mũtũngi wa gas. Koguo indo icio no cituĩke mbeca. Rĩu nĩmũgwethana mũthenya ũyũ ũngĩ? Mũthenya ũyũ ũngĩ nĩtũgwethana tũrakĩbatarana. Nĩtũgwethana o mũndũ oke akanyue kuburi yake. No kuma hau-rĩ, hĩndĩ ĩrĩa okire agĩkanyũra kuburi-rĩ, ndethire mechanism ya kũnina kĩhiko gĩkĩ. Ũngĩtua gũtharia nyũmba ta ĩno ta rĩu gũkũ tũrĩ-rĩ, ũngĩoya nyundo ũgũthagũthe nayo-rĩ, wone ta ĩtarĩ na hinya wa kũigana-rĩ, nĩ ũngĩgĩra kĩrĩa kĩbũi. Nĩkĩo ũngĩgĩra. Ndarutire matharaita mothe ma kũnina. Rĩu okaga hwainĩ akaria akahana ta arumana hanini, oima gũthiĩ kĩoro ngaikia tũratũ ngakanyĩra. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo ndathũkire kũmũkĩra. In fact nĩ njũĩ ũngĩmũhe right of reply. Ndakiuga ndiamuonirie ũhoro. I dealt with that man. Kĩu kĩhiko gĩgĩthira. I dealt with that man. Tondũ nĩndaigua rĩu nĩangiire biũ. Piũ nĩangiire mũno. Na nĩraigua rĩu nĩndĩraigua ndagĩtarĩ nĩanjĩrire nĩndaiguĩte ũrĩa ũngĩ warĩtira ndethima nĩndĩraigua ndĩna gathĩna. Rĩu ngĩigua na kĩũria kĩrĩa ndagĩtarĩ anjũririe akĩnjũria, Victoria, angĩkorwo mũndũ ũyũ atũrĩte akwĩhithĩte na areka ũũ wĩna meciria mega-rĩ, ũngĩrwara meciria wĩ moko-inĩ ma mũndũ ũyũ ũreciria angĩgwĩka atĩa? Angĩkorwo agĩgwĩka maũndũ moru mũno. Rĩu koguo harĩ mbara ndĩrarũa ndĩramenyeka nĩ ya mũthemba ũrĩkũ. Mũndũ ũyũ naigua arĩ na thakame ya wĩici thĩinĩ wake. Nĩndenda gũthama. Nĩndaria na a relative thame heo nyũmba ĩrĩa cũcũ araikaraga. Wandua ngũinũka atĩa? Indo ici ngũciruta nyũmba atĩa?
Njamba ndamĩikaririe thĩ kahora hwainĩ ũmwe. Ngĩmwĩra rĩu mwana ũyũ arorete high school. Na rĩu kũndũ kũrĩa rĩ, nĩtũkũheo kiugo na nĩtũkũgũrĩrwo gacaũ. Ngũkwĩraga reke tũinũke kũndũ kũrĩkũ? Kũrĩa gwa cũcũ. Ndiakĩhikania rĩu. Twainũka nake gwitũ nyũmba ya cũcũ. Gũtirĩ ũndũ itekĩte thĩ ĩno niĩ nginya kũhikania. Kũrĩa ũka gwaku kũrĩa wakomborera kĩo kũhikia. Niĩ nginya kũhikania nĩhikanĩtie. Na reke ngwĩre mũtumia ũrenda kũhĩnja. Mũndũ ũrenda gũte weight kana gwĩkuhĩrĩria mũtũrĩre, hikania. Ndinoiga ũhike. Ũhikanie. Na rĩu nĩwaigua rĩu niĩ ndirahikanĩria mburoti na ngacoka ngainũkia gwitũ nyũmba ya ancestors. Tondũ nĩ ya cũcũ na cũcũ nĩakuĩte. Nĩndahikania? He andũ ndaika kamũkawa. Koguo nĩndĩrokĩra na ngagĩthiĩ wĩra hwainĩ rĩ ngainũka. Niĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya rĩ, nĩ ndakorire akomeire gĩtĩ. Nyũmba ĩno ĩna indo iria ciarĩ cia cũcũ. Nĩndatwara ciakwa. Mũthenya wa mĩthenya rĩ, nĩndainũka. Nyũmba ĩno nĩtwakorete ĩna indo ciayo iria cũcũ ahũthĩraga. Na ndainũka na ciakwa. Na nĩ nyũmba nene, mũciĩ mũthaka mũno. Nĩ mũciĩ wa mahiga. Mũthaka we. Tamaga mũthenya ũmwe ngĩinũka hwainĩ ũmwe, ndakorire akomeire gĩtĩ. Wona gĩtĩ? Na TV ĩoni na remote. Ĩyo ndaiguire ta ingiuma hau nja njuge mbu. Ndĩyũririe atĩrĩrĩ, nĩtwakinya gũkũ ngoima gũkũ atĩa? Ĩto nĩguo nĩkũhetwo gwa gũikara? Mũndũ nĩguo ndamũinũkia gwitũ. Ngĩyũria gũkũ rĩ, ngoima atĩa? Nĩndakinyire haha ngoima atĩa? No ũririkane nĩ kũnyinũkia ndĩrendaga nyinũkie. Nĩndĩrĩkanirie nake kĩhiko rĩ. Nĩoninire. Kĩhiko nĩninire. Ngwendaga nyinũkie. Na rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ, kĩgio kĩrĩa tũruma nakĩo kambĩ rĩ, arĩ ona kĩo gĩa tũcohi tũtũ aranyua. Mũndũ ũcio nĩathiaga agoka na nguo na ikũnia, niĩ ndiũĩ kũrĩa acirutaga. Agoka na nguo na ikũnia thaa thita cia ũtukũ akanjia agoka gũkoma baranda-inĩ. Na nĩguo nĩ mũciĩ, nĩ gwitũ mũciĩ. Mũthenya ũmwe wa mĩthenya anjĩrire atĩ no ndaikarire mũno ikarire gwa kahinda ta ka mĩeri ĩno. Mĩeri ĩrĩ. Mũthenya ũmwe wa mĩthenya rĩ, anjĩrire atĩrĩrĩ, atĩ ngũita ici ciothe thĩ. Ngũita ici ciothe thĩ. Agĩcoka akĩnjĩra kiugo kĩarĩ kĩnene mũno, gĩatũmire njikare thĩ ndĩthikĩrĩrie. Ũreciria ndiũĩ ũrandehire na gũkũ nĩgetha ũnjũragithĩrie kuo. Na tondũ mũciĩ ũyũ nĩndĩũĩ, nĩmanyitaga nginya mũndũ makamũtwara borithi magakũigĩrĩra nĩgetha ũmarĩhe. Na ona tũkĩrĩkĩrĩria nĩngakũhe ũhoro ũcio nĩndacemania na kaũndũ ta kau makirĩta. Nĩgetha ũmarĩhe rĩ, ngĩona ũgwati. So ngĩmenya mahinda ma mũndũ ũyũ ma kuma mũciĩ ũyũ nĩmekuĩte. Rĩu ainũkire hĩndĩ ĩmwe rĩ, ngĩaria na relative kwao nĩ kũrĩ watchman. Twaria nake rĩ, ngĩkĩmwĩra thĩna ũrĩa ndĩ naguo na mũndũ nĩainũkaga ageka na niĩ ndĩ mũnogu. No nĩanjĩrire atĩrĩrĩ, angĩkorwo ndwamũrĩte gũtigana nake rĩ, wacimani wakwa ndikũgũtũmĩra. No wangorwo ũroka tũgũteithie kũingata rĩa mbere na rĩa mũico. Nĩngwĩka atĩa? Njamba ĩgĩũka hwainĩ ũmwe. Nĩwe nĩndekanirie nayo. Aikarire ta mĩeri ĩrĩ, agĩũka hwainĩ ũmwe. Na kanua karĩa gake no gathimũ ndahũrire. Anjĩraga ngũmĩita yothe thĩ. Ici cio ngũcita ciothe thĩ. Hĩndĩ ĩyo enja. Rĩu no mũhaka ũramenya rĩu augaga ũguo ngokĩra ngamũhingũrĩra nĩgetha ndagathũkie nyũmba. Rĩu nĩkũheo hetwo gwa gũikara. Mũthenya ũcio rĩ, ndokĩra ndamũhingũrĩra rĩ, ndamũhingũrĩre hĩndĩ ĩrĩa nderirwo soldier nĩmakinya me hau nja. Let me tell you. Ndahingũra mũrango rĩ, ngĩkĩhũra thimũ, soldier agĩũka. Rĩu ngĩkĩhingũra mũrango. Eciria ndirahingũra mũrango as usual rĩ. Soldier ona ndakĩrĩ mũmathai. Ena itimũ na rũhiũ. Rĩu egwo igũrũ ũguo ĩ, rũkahenia. Ũguo nĩguo athire. Ũguo nĩguo athire. Na ũhoro witũ nake ũgĩkinya hau. No na gũkũ thutha no tũgũgĩcemania, no tũrakĩgiana, no gũikarania gwitũ nake. Ũcio nĩguo warĩ mũthenya wa mũthia.
nĩ ndatigwo ndĩ wika ndiakĩanjĩrĩria gũkunda Haya. ĩni kaita gĩkundĩte mũno wa ndua ati gũcama ndararia ũhoro wa gũkunda niĩ ngundĩte nĩ mũkundĩre gũkunda ũgakĩigua wĩ mũnyotoku. Na wamĩambia kũ? He handũ njigĩte kamũkawa gaka njigĩte rĩ hena kĩrabu hau hakuhĩ kuo nĩ ngũgĩa mũirĩtu best hau na rĩu mũthenya wa mĩthenya rĩ mũndũ ũyũ nĩ agoka rĩu ithe wa ciana nĩ agoka na numĩre kamũkawa-inĩ gaka akanjĩra rĩu we nĩ ũrabatara gwetherwo mũndũ thiĩ ũke ngũkũrĩre hwaĩ-inĩ rĩu ũguo nĩguo nganjĩrĩria gũkunda na nĩ ngũkunda o ũũ wega biũ ngĩnyua njohi nyingĩ mũno. In fact wandua nduĩkana nonagwo rĩrĩ tũmatwakaga ũũ ndigwĩciria no manjinde. Nĩ matwakaga ũkona makĩinaina ũũ nĩ ndanyuaga na ngatwake mũtwakĩre wa mũthemba ũcio no ona ngĩnyuaga rĩ na hau kabere hanini rĩ nĩ twakorwo twacemania na reverend wakwa koguo ona ngĩnyuaga no tũraranĩria na nĩ aranginyĩra mũno. Mũthenya wa mĩthenya akĩ-invite kanitha akĩnjĩra ndũgĩthiĩ ũgoka kanitha ndiahotaga kũmwĩra ca nĩ ndĩrathiĩ na marakara maingĩ mũno na ngĩthiĩ na ngĩtuĩka mũthii wa kanitha na nĩ ndagũra nginya kĩrĩkanĩro na nĩ ndĩrauma ngathi kũnyua nĩ ndĩrathiĩ kanitha na ngainũka ngakunda. Ona nĩ ndirikanaga nĩ hunjĩtie kĩrabu by the way nĩ ndathiĩ kanitha thaa 8 twaima kanitha rĩ mũtungatĩri nĩ athire akĩngũrĩra cai rĩu harĩa njikarĩte thĩ akĩngũrĩra cai rĩ he mũndũ ũranyandĩkĩra message anjĩrage ndĩhana na njohi yaku ĩ metha igũrũ rĩu koguo nĩ ndathire rĩu twatigana na mũtungatĩri ngĩthiĩ ngĩingĩra kĩrabu o ũrĩa ndarĩ kanitha na rĩu mwĩhumbĩre ndĩhumbĩte ndĩkĩrĩte nguo ndaihu na twanyua twarĩarĩo rĩ ũmwe akĩnjũria atĩrĩrĩ ĩkauma kũ ngĩmwĩra nyuma kanitha ndĩ na kĩrĩkanĩro gĩũkĩre ũtũhunjĩrie nĩ ndahunjirie kĩrabu na ngĩhotherwo mũhothi ũrĩa ndahotheirwo rĩ mũhothi warĩ wa njohi nyingĩ mũno na nĩ ndirikanaga gatiribu kau nĩ ndĩrathiĩ kanitha nĩ ndĩrathiĩ nganyua na ndiathiaga kanitha itahũrĩirwo thimũ niĩ mũtungatĩri angĩagire kũhũrĩra thimũ ndiathiaga rũcinĩ ũguo in fact ndoimaga ũrĩrĩ ahũrĩra thimũ aranjĩra nyina mangĩũkĩra ũke kanitha ngamwĩra ndĩ toro ũkĩra ngamũria ndacererwo ndũkamake nĩ gũcererwo ĩrĩ ndamũheaga condition ngamwĩra nĩ ndĩranyuĩte hwaĩ no na rĩu ndirĩ mũrĩu ndakorwo ndainũka ndĩrĩ mũrĩu ndakorwo ndainũka koguo ndoka ndikũgeithania ndikũina in fact ngũka gũkoma akanjĩra gũtirĩ na thĩna ũka. Mũthenya wa mĩthenya nĩ anjĩrire na twaima kanitha ndĩrenda kwaria nawe twaikara thĩ anjĩrire atĩrĩrĩ ndĩrenda ũtigage kũnyua njohi njuma hwaĩ-inĩ nĩgetha kiumia ũkahotaga gũka kanitha tene no twaima kanitha kuma kiumia hwaĩ-inĩ nginya Friday ũkanyua rĩrĩa rĩothe ũkwenda niĩ ma ndirĩ ndakena ũguo wandua aiaiaiaiaia rĩu nginya ndathiĩ kĩrabu hwaĩ-inĩ ũcio rĩ tondũ kwarĩ Sunday rĩ ndathiĩ kĩrabu hwaĩ-inĩ ũcio ndenaga mbogi yakwa ndĩna mũtungatĩri mwega mũno njohi ti njũru nĩ kũhenio tũhenagio nyamũ ĩno ti njũru ndananjĩra ndikanyue aranjĩrire ndigacoke kũnyua njuma hwaĩ-inĩ koguo niĩ njuma hwaĩ-inĩ mũtikananjĩtĩre njohi ũguo nĩguo ndatigire gũthiĩ kĩrabu njuma hwaĩ-inĩ no mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ nĩ ndĩreka atĩa nĩ ndĩranyua na haha ndanjĩrĩria gũthiĩ kanitha na no ndĩranyua rĩ na kwanza haha ndatiga kũnyuaga njuma hwaĩ-inĩ rĩ nĩ ndatuĩka wa gũkĩraga tene ngĩthiĩ kanitha tondũ ndirakĩnyua koguo ndĩrabatara gũkĩrio no nĩguo ndĩ mũkenu mũno thaa 8 ngĩrĩ mũrekererie koguo no ndĩretigĩra andũ a kanitha nĩ marĩmenyaga nĩ ndĩranyua akĩrĩ mũtungatĩri wanyu ũroigire ndirĩ na thĩna niĩ gũtirĩ ũndũ ndĩna wĩyathi wa kũnyua tondũ na mũtungatĩri nĩ aheire ũthoro kũnyuaga thĩna no ndikanyue njuma hwaĩ-inĩ na ndikĩrĩ na thĩna ndĩrahingia watho ũcio. Nĩ ndonire nĩ ndacemanirie na maũndũ maigana ũna marĩa matũmire njigue mũtũrĩre wa njohi nĩ warema he ritho rĩahingũkire
hindi ro ndaingira ndanjiriria guthiaga kanitha heritho ria ikukire na ni ndirikanaga incident imwe ri ni twathire tukiingira kirabu na mundu twari nake a lady we were with a lady na tugikora athuri mari eri tugiikarania nao ri uria twari nake aikarire mwena uria na nitugiikarania nayo ungi mwena uyu no are ni ndonaga ni maraheanira he ndeto marangagia ndonaga makiaragia na kabere ndiwe maragia ndeto cia muthemba uriku no ni ndirikanaga o twikaranirie nake ri hega conversation nitwageire na ndi ngundangite hindio ni mukundangu ndi muriu no ni ugire atiriri ni ri ni ndiaragirio ni mutumia ni ona ndiuragio kiuria ni mutumia no mungithie rumu muingire rumu na mutumia akwire he handu atahutagio ni ndimahuraga bara njuru muno na ni ngimuria atiriri mundu tondu mugigathie rumu ni akumenyaga uria murathi gwikari angigikinya rumu anjiriri gukuhe ndeto ciake muthuri ucio ndamwita muthuri tondu ni muthuri ti mwanake anjiriri atiriri ni tuthi nawe rumu unjire ndukomagwo nawe na thutha ni no kuri uko ndari ukirwo ni ndari ukirwo na ni ndamakire muno nginya ngiyuria ikaigura guku na muthuri ucio ni atumire ndimurore ngimwiciria muno no ndu ucio no wamakirie na ngĩigua anga maica maya nĩ maranjĩrĩria kũrema ũrona nĩ wanjĩrĩria kuona ũndũ anga nĩ kũrĩ maũndũ we ũkaga kũnyua no anga nĩ kũrĩ maũndũ makoragwo kũndũ gũkũ ũtoĩ ndũkariganwo at the back of my mind nĩ ndĩraririkana ũhoro wa HIV koguo na ngĩnyuaga rĩ ndĩrĩ ona mbara ciakwa niĩ mwenyewe ndĩrarwai haya the second incident na rĩu ĩyo nĩyo yatũmire harĩa ndarũgamire ũguo mũrango-inĩ ndoima kĩrabu kĩu ndirire Ngai kũndũ gũkũ ndigacoka rĩngĩ the second incident ĩrĩa ndonire mahinda maya magũka gũtiga kũrĩkĩrĩria kũnyua njohi rĩ nĩ ndĩranyua njohi no ti tera ndĩa na ndaingĩra kĩrabu na ndaikara thĩ ũguo rĩ ngaigua ndenja nĩ ndĩraigua haca ndibatiĩ gũkorwo ndĩ kũndũ gũkũ na njohi nĩ twemanirwo biũ ũũ atĩ ndĩranyua na ndĩrandĩa na nĩ ndakinyaga handũ nĩ ndĩrathiĩ ngaingĩra kĩrabu nĩ ngũikara nĩ gũgũkĩa no ndikũnyua rĩu hau no ndanjĩrĩirie kuonaga maũndũ itonaga na hau kabere muthenya ũcio naguo incident ĩyo ya kerĩ rĩ ndathire ngĩingĩra ngĩikara thĩ ndaikarire thĩ hakuhĩ na one man guitar rĩu agĩthiĩ arĩkia kũina agoka tũgagĩikara thĩ nake na nĩ ndirikanaga harĩa dance floor-inĩ rĩ andũ matigĩkorwo makĩinĩra haha ũguo nĩ ndonire a man marahehanĩrĩra na mwanake ũngĩ na rĩu ngĩhingahingũria maitho wega ndĩrona atĩa mũndũ nĩ kuga aroiga ũũ kana nĩkĩ areka na ũndũ ũcio ngĩ-observe mũno kĩona anga ndirahĩtia anga nĩguo we magĩcoka makiuma dance floor-inĩ kahora magĩthiĩ magĩikarĩra gĩtĩ that was the first time ndonire mũndũrũme akunũrĩrwo njohi-inĩ ũrĩa ũngĩ agĩkĩrĩrwo na agĩkundio niĩ ndiarĩ mũrĩu ndaiguire ta ndarĩo hĩndĩ ĩyo ndianyuĩte kĩndũ na reke ngwĩre nĩ ndamakire aini matua kũina rĩu mũndũ nĩ akinyaga handũ akamba akahurũka akĩamba akiuma stage agĩũka tũgĩikara thĩ kĩmwĩra ta wĩrorere metha ĩrĩa ũnjĩre kũrathiĩ atĩa anjũrire Wambũ ũtwĩre gũkũ na ndũĩ nĩguo gũthiaga rĩu nĩwe wanjĩrĩirie akĩnjĩra ũtwĩre gũkũ na ũguo nĩguo gũthiaga akĩnjĩra ta wĩhũgũre metha ĩrĩa ĩngĩ hana ngĩhũgũra ta wĩhũgũre ĩrĩa ĩngĩ and I was like wandua rĩu nĩrĩo rĩakwa rĩa mũico rĩa kũingĩra kĩrabu na nĩ ndirikanaga ndoimire kĩrabu kĩu mathaa-inĩ ma 5:30 thinacara ya rũcinĩ na tũngĩthiĩ nawe handũ hau ona gũtuĩka nĩ haratharirio no thiĩ nguonie arĩa ndarũgamĩte ndaumire ngĩrũgama ngĩrorera handũ hau ngĩra Ngai ũngĩkandathima ũcenjie mũtũrĩre wakwa na ũhotithie kwaga gũgacoka gũkũ nĩngagũtĩĩa na nĩngagũtũrĩra and that was that kuma hĩndĩ ĩyo ndirĩ ndaingĩria magũrũ makwa kĩrabu rĩngĩ na ndirĩ ndanyua njohi rĩngĩ hĩndĩ ĩno ũrathiĩ kĩrabu twana gũtiga kũ
toro kumahingĩrĩria mũrango. Ĩni, igua nĩ thire mũciĩ mwega. Wĩna security. Na kairĩtu nĩ kanenehire, nĩ kairĩtu ge 7-inĩ, kũu nĩko ndainũka ngahingũrĩra mũrango. Maitho taro kwĩra. Ndainũkaga ngahingũra, ngagũthagũtha ngahingũra, akahingũrĩra. Atĩ ndamũragia atĩrĩrĩ, mam, noka ndĩ mũrĩu. Ndingĩririkana ũrĩa njĩraga. No ngĩtua kũhe rũgano rũu nĩigaga atĩ ndarũgamaga na kũrũ kũmwe ngĩmũria kana ndĩ mũrĩu. Then he karwĩmbo ndainaga karĩa ndakinyaga nako nyũmba. Rĩrĩa warĩ mwana waenagio na mũcere na gwĩtwo madamu cia kĩnyũrũri, tũkũhoya Ngai nĩgetha tũheo mũnyaka. Ndainaga tarĩ niĩ composer. By the way nĩ nyendete rwĩmbo. Ndainaga tarĩ niĩ composer. Na nĩwaigua ndĩraina na kanua na mwĩrĩ. Nĩ ũrabatara ũririkane hau. Ndĩraina na kanua na mwĩrĩ. Nĩ ndĩratwaka. In fact, ũngĩkaigua mũndũ handũ wa kwĩra akũhe rũgano rũu rwakwa rwa na hau thutha, ndũkanakararie. Rĩu icio nĩ niĩ ndaria. Icio ndũkanakararie. Haha. Na harĩa ũndũ ũngĩ ingĩenda kuongerera hanini, na ũnjĩtĩkĩrie ndikaingĩre mũno, njohi na immorality cikoragwo cia nyina ũmwe. Ũnjĩtĩkĩrie ndigakĩrie hau. Cia nyina ũmwe wa ndua. Rĩu ici nĩcio battles iria njokete ngoka ngahota kũrũa na hau thutha-inĩ. Nĩ ndĩra Ngai ũngĩkanjenjeria mũtũrĩre wakwa, ũngĩkahotithia kwaga gũka kũndũ gũkũ, ũngĩkandathima, ũngĩkahumba riri, niĩ nĩ ngagũtũrĩra. Thĩinĩ wakwa tũngĩcoka na thutha harĩa ngwĩrire ũhoro wa gũciarwo rĩ na kũrerwo rĩ, nĩ ngwĩrire nĩ tweragwo mbarĩ ya Wanjikũ, mũtingĩhota, mũrĩ athĩni, mũtirĩ hakiri. Nona kĩhiko-inĩ kĩrĩa ndaingĩrĩra, nĩ ndeyũragia ndakinyire haha atĩa, ngoima haha atĩa. Rĩu ũtukũ ũyũ ndoiga ndigacoka kĩrabu rĩngĩ na ndera Ngai akandathima. It was on a Saturday night. Sunday ndaingĩra kanitha. Ndathire ngĩingĩra kanitha biũ na ngĩanjĩrĩria kũrerwo kĩroho. Thĩinĩ wa mũtũrĩre, mahinda marĩa ndanaikara mũtũrĩre mũritũ rĩu mũno makĩria, it was that season. Ndatiga kũnyua. Ũguo nĩ kuga lifestyle nĩ yacenjia tondũ nĩ kũrĩ maũndũ itegwĩka rĩu. Rĩu na nĩ ndanjĩria kwendia hakwa kĩhingo-inĩ rĩ, ndaigaga thoko ga kwendia marigũ na mĩkorobia. Niĩ twaka. Tũramenya nĩ ngũtwakaga. Rĩu ndĩ kĩhingo-inĩ gwakwa ngĩendia marigũ na mĩkorobia. Rĩu no he rũgendo ndĩrathiĩ, rũgendo spiritual ndĩrathiĩ. Hau no ndanjĩrĩirie kũrutwo kiugo kĩa Ngai. Na hĩndĩ ĩyo ndahonoka rĩ, thĩinĩ wakwa nĩ kwarĩ na ciũria cigana ũna. Ndeyũragia atĩrĩrĩ, gĩkĩ kĩratũma njĩrwo ndĩ mũthĩni nĩkĩ? Gĩkĩ kĩratũma nyonio nĩ kũrĩ arĩa mangĩhota niĩ ndingĩhota nĩkĩ? Gĩkĩ gĩkoragwo na arĩa mahotaga nĩkĩ kĩu itarĩ? Nĩkĩ kĩratũma kũhota nĩ kwa andũ amwe ti kwa arĩa angĩ? Nĩkĩ kĩratũma mwana wakwa ahetũke etwo cukuru njega no kũgĩe na kĩndũ kĩranjĩra kana kĩroiga ndingĩhota gũthomithia cukuru ĩyo? No mwana nĩ ahetũkire etwo cukuru ĩrĩkũ? So nĩ ndarĩ na ciũria nyingĩ mũno. Nĩkĩ kĩanginyĩtie mũciĩ ũrĩa? Kĩu nakĩo nĩ kĩũria gĩatũraga thĩinĩ wakwa mũno. Mũndũ wa mũthemba ũyũ rĩ, ndarutanĩte nake kũ? Ndakinyĩte harĩa atĩa? Hĩndĩ ĩrĩa ndĩreciria twa interactire nawe rĩa mbere, hĩndĩ ĩrĩa warĩ Gĩthũngũri ũgĩka interview ya Kamau. Na hau nĩho twatiganire tũgĩka interview ino onokorwo nĩ ndagĩikara mũno no ndondoka. Na nĩ waiguire ngiuga rũgendo rwa deliverance, it is gradual. Nĩ waigua gĩthĩna kĩrĩa ndĩnakĩo, nĩ maũndũ maingĩ mũno itanagweta, maingĩ mũno. Nĩ waigua lifestyle ĩrĩa ndĩraikara na hau, nĩ waigua gwitũ, nĩ waigua kũrĩa hikĩte, kũrĩa ndĩrahikĩte, nĩ waigua kĩũndũ kĩu gĩothe, nĩ waigua ciũria iria ndĩ nacio. Koguo nĩ ndaiguaga nĩ njikaraga mũtũrĩre ũtarĩ wakwa. Na hĩndĩ ĩrĩa
ndanjĩrĩirie kũrerwo kĩroho, nĩ ndanjĩrĩirie gũtaũkwo nĩ maũndũ maingĩ mũno, nginya ngĩũka gũkamenya kĩrĩa kĩanginyĩtie kũrĩa rĩ, it is the foundations cia mũciĩ gwitũ, mĩthingi ya mũciĩ nĩyo yanginyĩtie kũrĩa, nĩkĩo gĩatũma njikare mũtũrĩre ũhana ũguo. Njĩtĩkĩrie ndikaingĩre mwena ũcio tondũ ngwanjĩrĩria rĩu gwĩka teaching nyume rũgano-inĩ, mũthenya wa ũmũthĩ tũ concentrate na rũgano rũrũ rwika, ũngĩgĩtũhe kanya rĩ, to tũkĩgĩe na teaching ĩyo. No ĩrĩũka. Nĩ ndarerwo nĩ mũtungatĩri kĩroho, nĩ ndarerwo na nĩ kwaritũha wega biũ. Thĩna nĩ waingĩha mũno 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 mũno, wandua ndĩraria ũhoro wa thĩna. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ũreri wĩ harĩa ho. Mwana wakwa high school, kairĩtu gakwa, nĩ kahĩtũka na getwo a very good school ĩtagwo Moi Girls, a good school. Kũmũthomithia nĩ gwakinya handũ kwarehe thĩna. Ndũkariganĩrwo mbarĩ ya Wanjikũ, mũtingĩhota ta e high school, na no igua thĩna ũrĩa wĩingĩhire. But I thank God. Mũthenya wa mĩthenya, mwana wakwa kĩrĩa kĩingĩra. Hĩndĩ ĩyo school fees balance igũrũ mũno. Na rĩu okĩte mid-term ngĩmwĩra, wacoka mid-term rĩ, tondũ merĩtwo ndagacokete na ata-create balance. Ngĩmwĩra wacoka rĩ, indo iria ciaku ũrĩhotaga gũikara nacio hakuhĩ, kĩndũ tangĩtiga especially mabuku rĩ, ũmaikarage namo hakuhĩ, mũthenya ũkaingatĩrwo school fees rĩ, ũgoka indo ciaku ciothe nĩgetha ũthiĩ day school. Maitũ tandũrire akĩnjũria, mam, hetũkĩte, niĩ hetũkĩte, njũke thiĩ day school? That is not possible. Thĩinĩ wakwa ndaiguire mwana, ĩta mwana wanjĩrĩria kũrakara. The following morning, okĩrire agĩthamba, akiuma na kabahaca, na tondũ mũrakaru na ndiamũririe kũrĩa wathiĩ. Agĩthiĩ. Agĩcoka agĩũka like after 45 minutes. Akĩnjĩra nĩ ũretwo. Ngĩmũria no. Akĩnjĩra nĩ DCC. DCC? Kũu nĩ kũ? Akĩnjĩra nĩwona na harĩa hakoragwo higĩtwo gĩtegenja. He mũndũ wa gwitũ Gĩthũngũri wathondekete ndege, ndikanoririkane. Rĩu nĩyo yetwo he andũ aigĩtwo nja wabici cia DCC citanacenjia. Akĩnjĩra nĩ DCC. Ngĩmũria ũthire gũthitanga. Akĩnjĩra aca mam, nyuma gwetha school fees. Ngĩũkĩra. Ngĩthiĩ kwĩ mũthuri ũcio. Ndakinya mũthuri ũcio anjĩrire ndirĩ ndona mũirĩtu wĩna ũmĩrĩru ta ũyũ. Cai ũyũ nĩ wake, na itumbĩ rĩrĩ na thigonji. Ndamũhe anjĩra ndegũkĩte kũnyua cai, ekwendaga school fees. Ekwendaga school fees. Ũguo nĩguo aingĩ DCC amũnyitire, agĩtũingĩria wabici ya MP ũrĩa warĩ kuo hĩndĩ ĩyo, Gabriel Kago Warendia. I want to thank that man. Na ũrĩa warĩ chairman wake anyona nĩ ekũmenya. Ũrĩa warĩ chairman wake, do you know twaheirwo ceki ĩgĩ-clear school fees yothe. Yothe balance ĩrĩa yarĩ kuo from that office. Na wabici ĩyo nĩ yathomithangĩirie mwana. Makĩaria na DCC, I think that man was called Mr. Kiplagat. Ndiũĩ kana warĩ DCC kana arĩ mũnini wake, no arĩ wabici ĩyo. Na nĩ ndarĩ na namba yake, nĩ yorire harĩa arĩ, Ngai amũrathime. Nĩ amentionire Maĩndũ ta akĩmwĩra atĩrĩrĩ, akĩmwĩra thirikari ĩ mbeca nyingĩ mũno. No menye rĩu ti hĩndĩ ĩno ya social media gũtirahanaga ũguo. Akĩmwĩra thirikari ĩ mbeca nyingĩ mũno. Ũngĩũkĩra na igũrũ ũguo tarĩu ũingĩre gwa county government wĩke atĩa? Nĩ ũgũthoma kairĩtu. Mũthenya wa mĩthenya Maĩndũ ta akĩinũka, aingĩrire wabici ya county government of Kiambu. Hĩndĩ ĩyo thirikari yarĩ ya Waititũ, Ngai amũrathime. Waziri wa education etagwo Dr. Kang'ethe Ng'ang'a, Wangũrũ ndirahĩtia. Mũthuri ũcio county government ya Kiambu yathomithĩirie mwana wakwa kuma form 3 na form 4 yothe.
Uguo niguo maitũ tathomire high school. Wow. Koguo ũrĩa nderire Ngai nĩ ahingirie. No ũrakĩigua tũmatharau mũndũ thomithagia mwana na basarĩ kĩ. Hiyo matharau wezi ikosa iko. Mũirĩtu agĩthoma. Hĩndĩ ĩyo mũirĩtu arathoma arĩkia form 4 mwaka wa 2020. Hĩndĩ ĩno COVID yaingĩra. Nĩ andũ arĩa mangĩekire kĩgeranio mwaka wa 2020. No magĩgĩka 2021 mweri wa 3. Mareka na mũrũ wa nyina nake 8. Nĩeka kĩgeranio mũirĩtu na mũrũ wa nyina nĩeka kĩgeranio. Ririkane mweka kĩgeranio 2021 mweri wa 3. Ũngĩririkana wega mweri wa 3. Nĩmeka kĩgeranio na nĩmarĩkia na erĩ nĩmahetũka. Mwanake nĩetwo cukuru njega mũno. Athomaga Chania Boys. A very nice school. Rĩu ndĩrenda wone mwana nĩ araqualify nĩ arahetũka no he kĩndũ kĩroiga. Ndũgeke atĩa? Ndũngĩkinya kũu. By the grace of God nĩ ndamanĩnjire kũmũtwara. Na ndahetwo ceki yarĩ ya ciringi 5,000 na nĩ maindo ta waheirwo nĩ kũndũ gwĩtagwo Palm House Foundations. Palm House Foundation rĩ, hĩndĩ ĩyo moyaga mwana ũnyitĩte max 380 maica nĩ ndarĩ nacio no akorwo etĩtwo national school kana extra county school. Chania is an extra county school, so nĩ aqualifyaga hau. Rĩu maindo ta hĩndĩ atuĩkire persistent mũno rĩ, madam wa Palm House amũheire ceki ya 5,000. Trust me, nicio ndatwarire mwana wakwa nacio Chania. 35,000 nĩyo ndaingĩrire nayo Chania. Ngĩgũra indo ici ingĩ ciothe, school fees ndathire na ceki ĩyo ya 5,000. That is how my son was admitted form 1. Ũririkane form 1 ya hĩndĩ ĩyo yaingĩrirwo August. No ũririkane? Tũrarĩrĩria mwaka wa 2021 nĩguo aingĩra form 1 August. The same year nĩ gwekirwo kĩgeranio gĩa class 8 gĩa kerĩ. Igeranio mwaka ũcio ciekirwo mĩaka maita merĩ. Andũ a 2020 na 2021 mekire 2021 wa rĩrĩ. Kĩgeranio gĩa kerĩ kĩa 8 na gĩa form 4 nĩ kĩrĩa gekirwo mũico wa November kĩambĩrĩria kĩa December. Waririkana? Mũthenya wa mĩthenya hĩndĩ ĩyo nĩ ngorire kĩroho kĩheo nĩ kĩanjĩrĩirie kuoneka nĩ kĩraruta wĩra. Kĩgeranio gĩa class 8 gĩgĩkwo kĩa 2021 kĩu gekirwo December-inĩ November-inĩ na kũu. Gĩkiuma mathaa-inĩ ma thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. And that is when I received a call. Thimũ yakwa ĩkĩingĩra. Madam Victoria, kũhana atĩa? Ndĩndetwo madam rĩngĩ. Madam Victoria, how are you? Ngĩmwĩra I'm fine. Njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji kuma Inooro TV. Tũgũkũrequestaga ũgoka rũciũ. Nĩwaigua kĩgeranio kĩa 8 nĩkĩoima? Nĩ ndamenya. Tũgũkũrequestaga ũgoka rũciũ ũgaidi ciana iria irathi form 1 na aciari arĩa maraingĩria ciana form 1. Wandu ona namenya nĩ Victoria ũrĩa ũguo? Nĩ ũramenya nĩ niĩ ndĩrerwo ũguo? Nĩwe nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji, nĩ ũmũĩ? Nĩ ũraringithania Victoria wa form 2 na Njoroge wa Gĩthĩnji. Maũndũ mangĩ nĩ mahanaine? Na Inooro. Na nĩ ndainainire mũno. Ũrĩ wainaina? Ngĩinaina ngĩigua nĩ ndainaina. Nĩ ndamaka. Ngĩhũrĩra Reverend thimũ. Ngĩmwĩra Reverend ndĩna bata nawe. Akĩnjĩra ndĩ njĩra ngĩinũka. Ngĩmwĩra Reverend ndĩna bata na gũtingĩkĩa. Bata ũrĩa wĩho rĩ gũtingĩkĩa. Akĩnjĩra tũcemanie hana. Harĩa twacemania twaikara thĩ ndamwĩrire atĩrĩrĩ, wanjĩrire ndĩna kĩheo. Wanjĩrire ndĩna kĩheo. Nĩ njĩtĩtwo Inooro. Ngathi kwĩra andũ atĩa? Ngathi kuga atĩa? Reverend akĩnguide, icoka akĩnyita moko akĩhoera akĩnjĩra I release you to the world. Thiĩ ũgatuĩke kĩrĩa Ngai endaga ũtuĩke. Ndiereire toro wa ndua ndũngĩkomwo na korwo nowe niĩ. Ũngĩgĩkoma atĩa? Ũngĩkora thirathire wĩ toro. Ũngĩkora ũguo kana ũkĩrĩ ũguo wone anga ndĩkũrotwo ũrarotete, niĩ ndiakomire. Thaa 10 cia ũtukũ
na ndukariganĩrwo na fare ndire reverend nĩ wakuhe ona fare ndire nĩ reverend ukuhe thaa 10 cia ũtukũ hĩndĩ ndoria Njoroge Royal Media koragwo kwa kĩnjĩrĩra ngoka atĩa akĩnjĩrĩra thaa 10 cia ũtukũ ngĩgĩũkĩra Njoro niĩ mawandua nginya nguo cia gwĩkĩra nĩ ndĩ na rĩko nĩ ngũkĩte na gakuo kauna nĩ ngĩkuonirie gakuo karĩa ndathire nako kĩrĩa Royal Media rĩa mbere nĩ ngĩkuonirie tondũ gatiarĩ kega but it was the best. Ndirikanaga Maitũ ta okĩrire ũtukũ ũcio wa thaa 10 kũnjanũra njuĩrĩ no na furashi ya kũhũra nguo nĩyo anyitaga nayo na akĩnjĩra wohe gĩtambaya ũrĩruta gĩtambaya gĩkĩ ũkĩingĩra studio nĩgetha njuĩrĩ ndĩgathamburũke. Ngĩgĩthiĩ ngĩkinya kwa Royal Media na nĩ ndĩrenda gwĩkunya tondũ nĩ ngomire mũno toro ũyũ nĩ ũnenehire we. Na rĩrĩa ndakinyire kĩhingo-inĩ ngikiuga unaenda wapi? Inooro TV. Jina Victoria. ID aiya ngiona rĩho aiya ngĩhetũka ngĩthiĩ ngĩingĩra ngĩkinya reception ngĩheo nginya kahũa maũndũ macenjirie. No rĩu ndiathiaga na Njoroge rũcinĩ show yakwa ya mbere ya Inooro ndathire Kĩmũrĩ ĩtagwo Kĩmũrĩ back then na Mike na Nderitu. And I remember Mike walk in reception ĩrĩa tũikarĩte ngĩmũ approach ngĩmwĩra Mike njĩtagwo Victoria akĩnjĩra woka Kĩmũrĩ ndĩraiguĩte rĩtwa rĩu ngĩmwĩra ndirathiĩ TV-inĩ nĩ rĩa mbere akĩnjĩra don't worry I'll guide you through. That man is a father. Nona mũndũ ũngĩkũrera tondũ nĩ andwarithirie atua kũnjũria kĩũria Victoria nĩ gũtũcokeria ũũ no mbere ya ũguo rĩ weng'ania ta twĩrĩ ũũ so akĩhe preparedness. Ũguo nĩguo ngaingĩra Inooro Njoroge wa gĩthĩnjia njĩte mũthenya wa mĩthenya namba yakwa ndĩatamba hwaĩ-inĩ ũmwe wa thaa 2 Jeff Victoria nĩ Jeff ngĩma Jeff namba yaku nĩ ndĩ nĩ niĩ rũciũ tũtigĩcemanie thaa 1 ya rũcinĩ ngĩmwĩra nĩ sawa. Ũguo nĩguo twekire ngĩkora ndeka show na Jeff Nyox nĩ thiĩte kũrĩa Muoroto FM hĩndĩ ĩyo yetagwo Iganjo na mũirĩtu wĩtagwo Njeri wa Kanyugĩ na Wambũi wa Kamande nĩ twĩkĩte show na andũ acio marĩ othe. And let me tell you mũthenya ũrĩa ndaingĩrire Royal Media wa mbere Victoria roimĩte Gĩthũngũri tiwe wacokire. It was a very different person. Nona ciana ibucũria rĩa ritho ũguo nĩguo Ngai acenjagia mũtũrĩre wa mũndũ. Na Inooro makuonirie atĩa? Ndatarĩria ũrĩa manyonire rĩ nĩ ngũgweta marĩtwa ma andũ maigana ũna koguo njĩtĩkĩria ndige kũgweta nĩgetha ndikagweta marĩtwa ma andũ maigana ũna. Ũguo nĩguo ngakinya Royal Media. Tũgĩka show ĩyo na Mike na Nderitu na nĩ harĩ na athuri angĩ erĩ was the only female panel-inĩ ĩyo. And I remember that day ndoima studio mami nĩ ahũrĩire thimũ akĩnjĩra Wambũi ndũkagere handũ hangĩ ndĩna bata nawe na ũke na ũhiũhe. Fortunately Njoroge nĩ aheire lift kĩnjiga Kiambu town Njoroge wa Gĩthĩnji koguo ndakinyire mũciĩ na ihenya mũno. No mũndũ ũrĩa woimĩte mũciĩ tiwe wacokire. I came back with a new status rĩtwa rĩerũ athomire rĩ akinyire kũu atĩa. Of course nĩ kũrĩ megũkenerera nĩ kũrĩ mekũrakara na in fact marakara nĩmo maingĩhaga tondũ hĩndĩ ĩrĩa wahana ta ũrokĩra marakara nĩmo maingĩhaga thũ nĩcio cingĩhaga nĩ tũrĩkinya hau hĩndĩ ĩngĩ. Na mũthenya ũcio nĩ ndainũkire nĩguo mami nĩanjĩra ĩna bata naniĩ ndũkagere handũ hangĩ ngĩkĩinũka. Na ndakorire mami andugĩire ngũkũ na chapo akĩnjĩra ikara thĩ ndĩrenda kwaria nawe. Akĩnjĩra nĩ ndona ũndũ na nĩ ndaririkana ũndũ na nĩ ndakuona na ũndũ itarakũĩ no ũndũ ũcio nĩ ndawonete no ũmũthĩ nĩ ndona gũtũra nderete mwana itoĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake. Ngwenda gũkwĩra wambe ũndekere
tondu ndioi no waria ndathituka muno mama makinjira tamburukie guoko gwaku kuorio gitamburukia nikuo guku ndikanyura kuona tamburukie guoko kuorio gitamburukia akinjuria haha ri ndikanyira ona kanyamu gaka akinjuria haha ri wiciragia niki wekire wiciragia giki niki kimwe ndiciragia na uria mundu aciaragwo ena kara akinjira kauti kara hindi waciarirwo ri hindi watamburukirie guoko niguo ndonire wina mbogo wanyitite na guoko na kanyamu-ini gaka ri ni hari na gakonde ageta gakarurira na mbogo igacunjurira haha thi no ni acokire ikiuma uria gakonyo komaga na gagitinika kuo waciaritwo na mbogo guoko riu waria ndakuona na ni ndataukwo kiria kianatuma urituhirwo ni maundu uguo hau no ndamenyire ndaciaritwo na mbogo guoko that day ndathire Inoro kuma hindi iyo life has never been the same again ndiagira kanua gaka gakwa ndutaga mawira ma semina njikaga ma semina kanitha-ini kwina semina wenda gutinithirio keki ya uhiki indu iguo ndatwakaga koguo nyimbo cia uhiki na cia wendo citikuriga muno ndoigo ringi nguririkania citingiriga muno ni nguina wiguanga na mundu uyu niwe micuki ucio ainite rwimbo ruu nona gaka wandua unginengera ni ndanathie kundu nganengerwo ngakora kanitha wina semina ya atumia na ya athuri mathaa meri me kando ndigubatara kwandika handu ndatua kwaria uhoro umaga ta githuku riu hindi ria ndakirutirwo mami akinjirire anjarite na mbogo twagithire tugiciana reverend and he guided me through ucio niwe Victoria ndaciaritwo na mbogo hunjagia Kristo ari muhonokia wa ngoro yakwa ucio niwe Victoria nginya muthenya wa umuthi rugano rwaku ndiramenya ni runene muno muno no tondu rutingithira umuthi ri rutingithira ni uri ukaga haha twakorwo tugicia rugano ruru njitikiria ko no onekage ri ukaga haha twakorwo tugicia rugano ruru rwaku no kamwira tukinyete hau ri no ambe he mwiroreri namba yaku ya thimu. Namba yako ya thimu ni 0705 231 931 0705 231 931 na tondu no iga no njukage tugacare ingenda gutwarithia mwiroreri wakwa rugendo rwa riri uria ndahotire kurwa na rejection ngihota kurwa na prematurity ihumo cia maroho macio ngihota gutaukwo ni foundations mithingi ya gwitu tondu niyo yanginyitie kuria no igwa kwari kundu kwari na wici kwina immorality kwina ki mithingi niyo yothe maundu macio mothe manjitie gwitu tuturaga tuthinaga ni mithingi na ndwika ni uramenya ni nginyaga handu ngathitangwo ni ndaria mitandao-ini he hindi thitangagwo ngero ndiri na wigiririki wa kuigana heka video ndaretie hindi imwe na ndathitangirwo no cira ucio no wagithirire na haria mbere ukiaria he handu kuga ni mwathitangagwo ku ni guthitanganaguo nigetha mbeca cioneke koguo na ka video kau ka muthia ndaretie ri ndwika no karirikane he hindi ndaretie ka video ka video kau ni gatumire thitango na ni cira ucio no wakinyire nginya igoti-ini na no wagicokirio gigithira koguo ndugagicirie mundu ungi gukinyira tondu ni ndaria guku muthi tondu wandua mahinda mari ho ri hindi mutumia atuikaga thatare
yakaga kũgĩa ciana kana mũciĩ gũkoneka gũtirĩ na ciana. Mahĩtia maingĩ maigagĩrĩrwo mũtumia, ũthata wa arũme nduonekaga. Mũthenya wa ũmũthĩ ũngĩkorwo mũthuri angĩkorwo atarĩ na mwana-rĩ, na ndaragĩa mwana-rĩ, no mũtumia wake athiĩ na hau ainũke na ihu-rĩ, mũthuri ũcio nĩ gũkira angĩkira, ndangĩaria tondũ njaga ĩno nĩ gwĩka atĩa? Nĩ kũhumbĩrwo, yahumbĩrwo. Nĩ harĩ hĩndĩ ĩkinyaga andũ acio mabatiĩ kũnjikagia kanyamũ nĩgetha ngire tondũ ingĩaria no kũnyitane. Ciugo ciaku cia mũthia kwĩ mũrori ũkumĩra atĩa? Nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Tũthĩnaga nĩ kwĩrigwo, tũthĩnaga nĩ kwaga kwĩmenya. Ũtonga ndũrĩ nja, ũtonga wĩ thĩinĩ waku. Ngai ndatũraga nja waku, Ngai atũraga thĩinĩ wa mũndũ. Mũtino ũrĩa ũngĩkũnyita mũnene mũno wa ndua, nĩwe wage gwĩtaũkwo, no kũgĩe ritho rĩngĩ rĩa na nja rĩa kuona, rĩa kũmenya na rĩanjĩrĩria kũhũthĩra grace ĩrĩa ĩ thĩinĩ waku. Mũno makĩria nĩ atĩ niĩ ndĩ mũhonoku na Kristo nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Amen. Amen. Rĩu rita rĩngĩ nĩ ũkorwo ũgĩtwĩraga atĩrĩrĩ, wahotirie atĩa kwamũkania no me gũkĩragwo waingĩra mbũgũ-inĩ? Mbũgũ-inĩ na mwena ũyũ no ngwetereire nĩ ngwetereire wa ndua. Ĩni. Rĩu tũkĩũka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ-rĩ, nĩ ũgatarĩria mwĩroreri ũrĩa wahotire na ũrĩa mũndũ angĩhota kuma kũu. Oh yes. Karũgendo kau. Gũtirĩ na thĩna ũngĩtũĩ platform yaku-rĩ. You'll be good to go. Nĩguo. Thank you. Yes, thank you mũno Victoria nĩ gwĩtĩkĩra gũka haha na gũcia rũgano rwaku. Na gũtuĩka twarũbangĩte kahinda we. Twanarũrarĩria. No ihinda rĩa Ngai-rĩ. Nĩrĩo rĩega. Nĩguo. Thank you mũno. Yes, thank you mũno. Yes, mũrori hau na tũgũtiria tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ningĩ kiumĩra ngũririkanie njĩtagwo Wandua wa Mwangi. Nginya hĩndĩ ĩngĩ mũrori, twĩrĩgane.